Kurumirira makaya ma muingi wa taoni ya Maragwa kumana na wongerereku wa marima bara-ini ino kuria makoretwo makihoya mutongoria wa bururi kuhingia kiraniro giake kiria mereire hindi ya kambeni cia mwaka wa 2017. Riu makaya maya ni makinyeire mutongoria wa bururi na kuria aheanite mwerekera wa bara ino gukorwo igithondekwo guku Mujumbe wa Ishagaki akiuga ni aranirie na uria uhetwo kandarathi ino na bara ino no yambie gwakwo ihinda riothe. Ndiracokeria ngatho Mheshimiwa Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta ni kuigua kirero gitu na nitwitikitie ati gutire yuragana ndikie. Uhuru ni arikitie kuigua kirero gitu kuma onete barabara ino tugikira Kwale West rita ria mbere tugoka ningi turekira Kwale West rita ria keri na undu ucio uramunyita mbaru na araririkana kiriko atwirire 2016 2017 tuika campaign. Kacukia riri kuma kuri mutongoria wa bururi ni rikenereirwo ni muingi hamwe na ahuri biashara na njira ya mwanya guku makihoya mwene kandarathi kumathondekera bara igutura kuona ni geragwo ni ngari cikuite uritu muingi. No nyende gucokeria munene wa bururi ngatho tondu wa guturirikana ona gutwiciria riu reke njuge angekorwo barabara ino ni gwakwo ngari ciothe muno makiria ngari cia matatu tondu nicio iturehagira agendi kuma na kou ni megukorwo makiingira guku gwitu magagitutigira mbeca na undu ucio ni gukorwo wi mwagiriru hari biashara citu. Koguo ni ndiracokia ngatho nyingi ni undu ucio timatikainogie tondu ucio ni twi ucio niguo wira wa andu aria makorwo mahetwo contract aria mararuhuthira aria mahetwo wira ucio wa gwaka contract hera mane kuya maya mu makahitha ni tuthondekerwo barabara irugamirwo wega kila kitu barabara ingikara ona akone miaka kuma miaka 50 bara njega ati ona mundu ona ati ona itugithie ona wi maguru ni oraigwo gikena. Atwarithia bodaboda mwena uyu maugite mathina kihiri maria maramatwaraga hathara nene ni megukinya muthia oro undu umwe na mitino ya mahinda kwa mahinda. Agikeno muno tondu nie ni ndarutire mundu haria Maragwa ngimureha haha escort na tukigwa nake na akiuneka kuguru na ni ndamurugamireire na ndirathire hathara nene muno. Tugikirwo barabara ino rami no tukene muno tondu ngari citu ni irathukanga muno tariu ni kuite murigo ugikogotheiri matarere ngari ne una thiburinyi eo ni hathara. Thiburinyi ni kuma 2,000 kugura 2,500 utatarite riba. Akunga Wanjui nguagira guku Maragwa ni nyendete muno guka guku tauni no mathina maria tukoragwo tugereire bara ino marima ugakua mundu ukamugoithia. Gukiri uguo mbeu njithi mwena uyu ni mahoete makorwo makiheo mianya ya kuruta mawira. No nyende contractor ucio hetwo barabara ino akuruhanie mbeu njithi iria iguku Maragwa handu ha gukorwo rucini tondu ni ingi matari wira handu ha gukorwo rucini mararoka na guku macohi-ini na maundu-ini mangi matari mega. Mubunge uyu wa Ishagaki ni amenereirie atongoria haria makoretwo magicuirira tabarira cia thirikari nene na njira ya guciruguria guku akiuga gwika uu ni gutumite mutongoria wa bururi oneke kai gutari wira arutagira muingi. Ni turakinyite handu tukona ajumbe amwe aria ingi guthie kugweta ni andu makome very weak kimesi hindi yoka kiuteti ni marakinyite handu maigwa project ya Uhuru Muigai Kenyatta ni irenda ni yanjia kwanjiririo magoko okuria mari makaje kuga no mararuta wira ucio na makaje kuonithia raia ati Uhuru Muigai Kenyatta nde undu areka ndenda kuga muma muthenya wa muthi ni maconoke izi project ya Uhuru Muigai Kenyatta citigocoka gucuhirirwo. Ngiribotera Njata TV kuma Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.